Saturday afternoon ni wecirwa egũkũmena makagari ithuĩ tũkorwo kũ na kũu tũkorwo na kũu tũthiĩ tũkore ithe na nyina tũmaikie mĩtĩ ta mũgwanja ũguo tũmere mahingũke ngoro tutaga wira na ciro wa digital kuria wakamenya ukamuingi na riu tukitiukite ati no undu maingi no gucera kumenya kwao mucii turenda guka nake nigetha tuonie kwao no riu turaremwo ni tondu we wira andu angi tutigweterera riria agatuika ati niakona rutha tondu twi ihinda-ini ria Christmas tucoka riu tukimere riu ri no rwimbo ainaga na tuigua anyihite muno na kuria wira-ini niguo ahiuragia mucarica ikaragira gutuikarira rimwe ĩrĩa tũhotire tũrie atĩrĩrĩ karĩ kĩnĩkĩ gĩkĩte nĩgetha enyihie ũũ ũigue baba waiga ũĩ Ngai ũĩ macokie ũhoro ũcio mũtigũtũma ngue atĩrĩrĩ athuri Kai ũguo coka inyuĩ Nairobi nĩ mũrĩũka rĩngĩ rĩharĩirie mwendetwo ĩyo ndaigua ndarwara na mũgũkĩte wega especially hĩndĩ ĩyo mũkĩheire mbia no rĩu hau mwagera rĩ ndaigua ndarwara asante sana nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa kwĩnyihia mũndũ nĩ wega gũcokagĩrĩra aciari no kamera harĩa wahĩtirie na kũngĩhoteka ina wĩna kĩo ina akorwo nĩ kĩheo gakua rĩu ta rũrũ ũgathiĩ narwo rĩrĩa wera arata aku kana wathiĩ ona wĩ wiki ũngĩkorwo nĩ kaũndũ wekire na nĩ wagĩire kana-rĩ ndũkue rwĩmbo rũrũ ũthiĩ naruo Eko wagire kana na ukiora muci. Eko waimire ndirica na no wakanagio nĩ mamu wanyu. Ũgĩthiĩ kũmatha kana ũgerete ndirica. Na gakĩoneka. Yes, ũgĩthiĩ ukiora muci. Ũkiora home. Ũgĩka ũgũta ni gũthũkũma. No ũigwĩte nĩ ũthũkũmĩ ndũrethũkũmĩra. Na nĩ ũkũhota kũrera mwana waku. Eka atĩrĩrĩ, coka nako. Oya rwĩmbo. Oya rwĩmbo rũrũ. Ũcoke woe kana gaku. Ũthiĩ na wethe kĩnanda. Ũthiĩ ũhũrĩre mũthee waku ũtekwaria. Na ũkĩmũikia ningĩ kanyamũ ndũgatuĩke atĩ ũkiuma ona gũthikĩrĩria atĩ. No nginya ũgĩethe kanyamũ. Ona mahinda marĩa marĩ ma tene horohio yarĩ mbũri. Nginya hĩndĩ ya Kristo ũkĩendire kuoherwo mehia. Hĩndĩ ya mahinda marĩa ma Isiraeli. No nginya ũngĩethire kanyamũ ndwathiaga moko matheri. Ũthiĩ kuga njohera. Aca nĩ hendaga horohio. Ũgĩthiĩ na horohio. Thikũ ici nĩ mbia. Nĩ cash money. Rĩu-rĩ tũtigere ũhoro wa ciro digital. Tũke rĩrĩ mũthuri wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ na nĩ mũthuri ũikangĩtie mĩaka na no mũthuri Ngai agĩtanaheire tondũ nĩ mũndũ wĩna tũnyamũ twake anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũtino ũmwe ti wa mũnyitire thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ kwao ti hakuhĩ by the way na aikara huko Nairobi aikara matũra marĩa maikaraga Kamau wa Attic thĩinĩ wa mukuona kũrĩa kĩrĩa Mameblis nĩo marĩ athuri arĩa mathiĩte kũu tene anyita na nĩ mũndũ ũkĩrĩ na tũnyamũ twake here and there no rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo arĩkĩtie gũikara nginya rĩu ta imagine nginya rĩu ciana ciake nĩ irĩkĩtie gũthoma na magatigara atĩ ũrĩa menake rĩu karĩa gatigarĩte rĩ ke haha kĩrĩa ke thukuru ũthomagĩrwo haha kĩrĩa haha Thika Road haha Gĩtaraca au ũguo mũkaona one karathomera kũu karĩa gatigarĩte no anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ akijani sai mũmũtino ũrĩa wangeire rĩ nĩ atĩ kuma gũkũ tondũ kwao nĩ Nyahururu manyita mĩaka ĩrĩa aikaranĩtie na mũtumia wake mĩaka 27 no ĩgo 27 years manyita matirĩ mahota kumania haha nginya Nyahururu magakinya Mendũgũ ona mũthenya ona ũmwe ime na siko day matahĩtanagĩria ngari-inĩ rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ kuma mwaka wa 2007 rĩ magĩthiĩ gĩcagi-rĩ o mũndũ athiaga na ngari yake na akĩona ũndũ ũcio nĩ woka wega mũno na nĩwona thikũ ici tũraiyĩra arũme thiri o twamaiyĩra thiri cia gwĩka atĩ kũrũgamia kĩhiko na kĩhande magatwĩta andũ atua nginya tũraria mũno na imagine atĩ kanua njohi-rĩ imagine atĩrĩrĩ kata do you think that's a good move according to you? Yes, very no anyita no oho niĩ hakwa-rĩ
mundu ucio no ndimukua na mahitia muthuri ucio ne murata wakwa anyita no ndimukua na mahitia kata tutingicina maguta ma ngari igiri tumite hana nyina wa mburu atiriri tondu atiri ndiramenya ati ngari ni ati no turihitania ni thayo uriku ungigura na ciringi 5,000 tondu guthie Nyahururu ni 5,000 ri ni thayo uriku ungigura na 5,000 ni thayo uriku ona tikava ahuthire 5,000 no we uthie wina thayo atiriri ati kwanza thimu urekira thimu urekagirwo ngari ni thini uthikagiririe thimu na nginya speaker cia mirango atiriri tanjira atiriri kwari horo wa ma kuma tu 7 ndire cia maguta maria manyuikite uma igana ate no gutire mbeca cingigana we no wikire nyina wa ngari maguta muthie Nyahururu ngari yake yes nawe na ndo mwathie kwanyu murandi ku na ngari igiri tuguthie ku na ngari igiri we ni akue ciana na ngiko gutina ciana totari gucira na ciana nini riu we ni oe ngari yake ni kumu mbeca cia maguta ni kumwikirira we na ni njo yakwa njikire maguta ndimwe tucemanie muthie mukihitũkanaga ni agakoma teki na akamonga teki ni ndakinya kamwira na wakinya hana barabara ni kwina ugunyu muno uthie kahora ha mutikihitania ndeto icio mwakinya girigiri ukamwira oikira girigiri urore bara ina marima muno barabara ukuma haria girigiri koguo ndugakihanyuke muno riu tundu mutingi no agikoto ingira ngari-ini tuthiaga uguo tukambiriria ndeto tugikinya handu he gwitwo kura Naivasha ri ugikinya Naivasha tutire kimwe we ona kwanja tiga oguo ukamba kuma ugathie chemist yes ukagura ndawa cia pressure agwikirite pressure uraigua taka nyamu gagetagwo ruo totie tagacokete ura kioko giaku kirahura ni kaba hothere ona korwo ona gikona ngari kunywa 10,000 na tondu tirathio muthenya ni kaba ndeci uthira icio 10 ko ne kwehe mutumia atirere ko tangigira na zero tip omohige kanua ni kaba hothere mbeca icio 5,000 hothere mbeca icio 3,000 kana 2,000 kuringana na ngari iragitwarithia gutire kindu ta ndimwikirira maguta hingo kindu gigwitwo shopping twambite gwika akona hakire shopping ningi maita magire oko turathi gwitu ri ona ta ukibatara shopping ine acha no korwo murathie kwao ni gu shopping ikoragwo ine shopping ona kone na nthi toko nginya turathi kwao tugathie na ngari icio igiri ni uthigethie na ngari igiri na nyina wa mburu ona angikorwo eu no roho njariirie na Ngai arie tiwe mugambo wa Ngai ndiwe Saimo one mwathani uraria akurire niko ungigura thayo wa ciringi 5,000 onyonie thayo ni gwetho wethago na he mundu aigite ta suruhu haiji ira kwa nja ya upanga he mundu ni waigite oguo ate uguo ni guthia atia riu uguo ni guthia atia kata kai kwa enjoy kariki saru umete hawa tuika ati mwathie na nyina wa ngari na mwathie ati o mundu ena ngari yake twacemania nawe haria Naivasha kana girigiri ire ukaja ona mundu ndahituka nau ni nyina wa ngari ndahituka nau ndamata kanyuke tondu ena thigari cia thiko ici thukite muno ngari igiri kuu ni guikarirwo niki ni kumenya riri kiria we urenda muturire-ini uyu hariki hoyaga thayo wa ngoro muri na meci atiriri tibia aikorwo mundu ndangihota gukuhe thayo mukiuma guthie Nyahururu kari mathaa maigana mathaa matatu ndangihota gukuhe thayo mathaa matatu ri ni waki atiriri tondu ugite mutumia no iko kwa sawa maikarite miaka 27 ati ndugite ureciria riu akiuga ati ureciria maundu mariku muthuri ucio ikariirwo nimo akikone miaka 27 maikarite ri angiamuteire ari na mwaka wa mbere kana wa keri atari kurigwo ndwe ndacemanitie na mundu tani ndimwe advice niereke ngwire ona kungituika tene twakinyania hau rucine kwanza twarikanira hena igongona tondu na kuongona andu makinyania hau ni kuga atiriri mutumia agiriire ona kata ona ungituika ndona rarari na ni akunyita na message ona ni urombanite ri rucine mukorwo murathi kwanyu gicagiri maguo guthie muri akenu nothing happened. A postpone maraka. Mwasokana guku ri. Agura, you pick from where you mwasokana guku. You pick from where you left. No ni ndigikira ngari igiri maguta. Riu kuu ningi ni kuo gwita mundu maciru marathukie hiko. Tu kaundu gutangimwira mwire atiriri kuma umuthi
tukiambata gicagi gwitu angorwo amenya ni inegene ukambaga kwendunga ugathii witoro ukanyua wendungage kanyua tatatu ya twatoro ukamuiza kanua ukamuitirira piritori thate karigiri ati mwathi athiri mukuhitania niko thura ngurutano iyo ngurutano ya gutindaga ati muingira ni tondu gutiri undu ungimucenjia ugeretie kumwira kamuragi ingo ciothe ukinya umuthaithaga reke nyambe ndwarithie ngari ngekureke ndwarithie ngari ndi murakari athuri acio nio mataikaragirira micii baithe tondu ona ucio ndaikaragirira micii ndahurukaga akoragwo athiete guthie tondu riu baithe wi watonya nyumba ri weru kira kingi ukenia tu na kira kingi gwakania akorwe toro no atari toro ati muikaranitie ku nyumba ri mathaa meri ri no nginya kugie na ngurutano hingo ciothe ni inegene na kaka ugakiona muoyo ri ugicoka riu ucoke nyitike uthie gwa caitani ri ugacoka guthie atia caitani agakorora gwa agatheka akagwa hindu muriganitie na itheria iria ingi na we tigutie kindu ikite we ndu murera ikite no kwa kugoca Ngai tondu onaga ihinda ndakwira ni ona ngikorwo iranyua ki onake ni kabe ko ri nene gukira yakwa ni tuthigithie na mundu na kunyo miki kusida yangu no nani ati ndiramenya gikinya gicagi ngithi gucamania ona mburu wakwa ni ngamwira ngicamania na matha ndimwira reke ngwire muriu mugikaimania na mutumia mukinyanie nyahururu either gwikwo kana gwikwanyu muthie mukinegenanagia ukamutiga kwao ucoke ukajuria no goka ujurie kiuria atumia acio kiro matuma andu mahurane na ngari na gukubara kana ukaigua we ugithiete uguo na barabara ugakinya mbere wakinya mbere ugakinya mbere na ringita na mumanirie haha na horeke ngurie atiriri agacoka agakinya thutha wa itha no heka undu mutumia ucio okaga angikwira we steering ine uthiete guthie ringi ni barabara ya uingira ya ngirigiri ndikire ngari nyingi urathi na media 80 kana ya 90 ikorwo ni ngari ukina ngari stable uthiete oguo ri ukaigua mutumia agoka agakuhithukira kiundu ngoro yaku ikarakara ukaigua nginya ngari utongimitwara mutaro muingira nake mutaro ni uraigua handu ha gukinyirira handu hau ri ciringi ngiri icio ithatu ri ndumwikirire ngari maguta murene tucamanie mucii bata ukorwo ukinyite by thaa 5 yarega gukinya ukorwo ukinyite by thaa 5 yarega gukinya au ndo ne ukimuria ni kia ikura hingori rare we bridge wa angwcia wahituka uguo no korwo hindi ona yore ciambire kuingira manguo are kiboko ukerura hau mundu kurite amweterere hau akinya zereirwo geka thio kamunegeneria mbere ya mukuru ndukumunegera gutigana nake ugitura uguo nginya ri we ikara ni kabo ikare uguo urumire thayo wa ngoro yaku ucoke ugakua uthie gwa caitani na kuu wathi ni ukamenya uria ugakora uria ugakora na kuu ukeha nake akwiroreire hau kenete akaugaga hindi uroria urera Ibrahimu ati agwethere tumai kagitoka kia Lazaro guteka undu kamwe ona kamwe tukega ona kwa kumunegenia cererwo ukero cio niguo rimu uria wari naguo kago muraikaiga ucio niguo rimu uria wari naguo bana acha nakwira ni kaba ndicionge ni kaba ndiciikire gutire ndiriikira no gutigituka otoikara akanegena riu okena ngari yake we thie wikuwe akena ndikuwe riu kiu ni kihiko kana ni kiria ni kamuiste ni thayo wakwa ndiramatha ni thayo wa ngoro yakwa ndiramatha sawa yes nie nyina mburu ri nyina mburu no akorirwo no mokire riu na family yake yao ngari-inĩ yake ngari ndĩ yakwa twathiĩ cira Ati mugethi kundu tu tuike ati ni aranegenia ati twanegenania nginya tutiraranĩria ati tugicuka gicagi ati tutiraranĩria. You have to put your both feet down. Ati kinyithia makinya macio acoke tondu nake ni amenyeririe uguo ndangihota gukira ucio no amuonirie athi wakinegerega uguo amuonirie uguo kuma tene miaka 27 gatawikaranitie na mundu tocio kuo na kaba ona tikaba wikaranitie na njege wegitage miguu wata mundu raige no aikie njege ni wegitage miguu
ara oigaria na mundu tocio ati ugikorwo ati mukuma haha guthii nginya kiria Nyahururu inegene ni inegene na mumire nyumba mwe sawa athia kirogotagirira ndeto acio no amutureini oya arakuririkania maundu muthiete oguo akuragia na keng'ania no atari ugakiroka muri atiriri no wende wira museum ko kwira age no akwaria maundu mai tukire no wende wira museum awatire mucie tigikaranie githemba ki nie na kengwire gathayo kau gakwa ati nie ndoka nie maundu makwa marathi na mbere ura kwagiriire mariko thayo ucio aya